Ndakoire murata na muthikiriria wa Rwega rwa na mwathani ugoco kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witũ tuhe twananie tumanĩria na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwega rwa mana. Nĩ wiki njerũ na Ngai no atũtongoretie mweri ũyũ wetatũ mwaka ũyũ wa 2024 na tũrathiĩ na mbere kwĩruta ũhoro wĩgiĩ kũiganĩra thĩinĩ wa mwathani. Ĩno ĩkoretwo ĩ topic itũ na nĩtũkũmĩrĩkĩrĩria wiki ĩno twarora hinya wa kũiganĩra kana ũrĩa kũiganĩra kũngĩtũma tuone ũhotani wa Ngai na njĩra nene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kũiganĩra no gũtũhe perspective na no gũtũme tuone maũndũ mamwe tũhũthagia marĩa Ngai ekaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ũhũthũ gũcũthĩrĩria wone mũndũ ũngĩ tarathimĩtwo gũgũkĩra no ũkĩiganĩra no cokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩu wĩ nakĩo, no mahingo maku no mahingũke na wone maũndũ maingĩ marĩa Ngai akũigĩra. Nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ainire akiuga iganagĩra na kĩrĩa wĩ nakĩo, na gĩthũngũ tugaga count your blessings, name them one by the one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. And it will surprise you what the Lord has done. No ngoro ĩiganĩire ĩngĩhota gũtara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe na wone maũndũ manene marĩa Ngai agwĩkĩire. Mũthĩ ndĩrenda tuone ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra kĩrĩa twĩ nakĩo. Nĩ handũ hanini mũno thĩinĩ wa maandĩko twĩragwo tũthiĩ tũrũe nĩgetha twĩgwatĩre kĩndũ kĩerũ, no Ngai nĩ atwĩraga tũgitĩre kĩrĩa atũhete. Nĩ kũrĩ na irathimo Ngai arekereirie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rĩrĩa twatara irathimo citũ na tuona irathimo iria Ngai atũrathimĩte nacio rĩ, tũtingĩtuĩka careless nacio. Rĩu Ngai nĩ aratũhe responsibility ya gũcigitĩra. Na rĩrĩa rĩothe ũrafight ũkĩgitĩra kĩrĩa nakĩo, kĩrĩa wĩ nakĩo, rĩrĩa ũrafight ũkĩgitĩra marriage yaku, rĩrĩa ũrafight ũkĩgitĩra ciana ciaku, ũkĩgitĩra property ciaku, ũkĩgitĩra indo iria Ngai akũhete, Ngai akoragwo mwena waku. Tondũ Ngai nĩ atũhete responsibility tũhana ta ciana ciake ya kũgitĩra kĩrĩa atũhete. Tũiganĩre thĩinĩ wa ũtonga ũrĩa Ngai atũhete. Rĩu tũngĩtua kũũgitĩra, Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Kũũgitĩra atĩa? Ndĩraririkana thĩinĩ wa Mariko nĩ rũgano rũngenagia mũno. Rĩkorwo nginya the Old Testament, ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri na gĩthũngũ rĩtagwo Judges. Nĩ kũrĩ judge ũmwe wa Israel waririe ciugo cia kũgitĩra kĩrĩa Ngai amahete, netagwo Jefitha. Nĩguo tũmwĩtaga na Gĩkũyũ, na gĩthũngũ etagwo Jephthah. Judge ũyũ rĩrĩa okĩrĩirwo nĩ ciana cia Amoni, akĩĩra mũthamaki wa Amoni akĩmũũria, rĩu rĩ ũroka gũtũgita nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩkĩ gĩratũma ũtũkĩrĩre? Na akĩmũhe rũgano rũrĩa Ngai aheire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Kanani, akĩmũtarĩria na njĩra nene mũno. Akĩrĩkĩrĩria rĩ, thĩinĩ kũrĩa atirĩrĩri bũrũri 11 rĩ, mũraini wa 43 rĩ 23 rĩ, Jefitha aroria mũthamaki wa Amoni atĩrĩrĩ, na rĩrĩ kuona atĩ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩwe ũingatĩte Aamori akameheria mbere ya andũ ake Isiraeli rĩ, we ũkĩrĩ na kĩhoto kĩrĩkũ gĩa kũwĩgwatĩra? Kaĩ ũtangĩiganĩra na kĩrĩa kĩmocu Ngai yaku akũhete? Ithuĩ na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrĩa gĩothe Jehova Ngai witũ atũhete. Nĩ Jefitha ũroria mũthamaki wa Amoni, the Ammonites. Na aramũtarĩria akamwĩra nĩ kũrĩ andũ Ngai aingatire metagwo Amorites na agĩtũhe bũrũri ũyũ. Rĩu we nĩ woka kwĩgwatĩra, ũroka gũtũgita nĩ ũndũ wa kĩ? Ũroka gũtũcogotha nĩ ũndũ wa kĩ? Akĩgeria kũmwĩra no ndaiguire. Na rĩrĩa Jefitha ahoire Ngai akĩmwĩra ngĩthiĩ kũrũa na mũndũ ũyũ oe ũhotani, Ngai nĩ amũheire ũhotani. Nĩ tondũ wa kĩ? Jefitha agitagĩra kĩrĩa Ngai amũhete. Rĩrĩa rĩothe ũrarũa ũkĩgitĩra kĩrĩa Ngai akũhete, ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ careless na kĩndũ kĩrĩa mwathani akũnengerete. Angĩkorwo Ngai nĩ akũhe no kĩregwatĩra, then you have wĩna kĩrathimo gĩa kũdefend kĩu akũhete. Acio nĩ tũkona mũthenya wa rũciũ maandĩko matitwĩraga tũthiĩ tũkarũe kĩrĩa twĩtaga offensive, ithuĩ ĩkoragwo ĩ defensive, kũgitĩra kĩrĩa Ngai atũhete. Ũrĩa ũtũheaga agatũrehere, ũrĩa ũtũgwatagĩra na agatũrehere nĩ mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra na agatũhe. Rĩu na ithuĩ responsibility kĩrĩa akũnengere rĩ, tũkegwatĩra na tũgakĩgitĩra. Contentment nĩ yonekanaga na rĩrĩ, kĩrĩa Ngai akũhete ndũrakĩhũthĩra ũũru, nĩ ũrakĩhũthĩra wega. You are mindful ĩrĩa ũrahũthĩra mbeca ĩrĩa Ngai akũhete tondũ wĩ mũramati wa indo cia Ngai. You are mindful ũrĩa ũratreat family yaku. You are mindful ũrĩa ũratreat ciana ciaku. Iyo nĩ kuonania contentment tondũ ũragitĩra territory ĩrĩa mwathani akũhete. To ũrĩa Jefitha kana Jephthah
agitĩire ũthamaki ũrĩa Ngai ahete ciana cia Isiraeli. Na rĩrĩa athire mbara-inĩ Ngai akĩmũhotana tondũ wa kĩ? Agitagĩra kĩrĩa Ngai wao amahete. Ngai nĩaratwĩta kĩrĩa tũnengerete, we have a responsibility to defend it. Twĩna responsibility ya kũgitĩra kĩrĩa Ngai witũ atwete. Reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmenyera kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania ũrĩa Jephthah arũire na the Amorites kana ciana cia Amori akĩgitĩra kĩrĩa wahete Isiraeli. Mwathani nĩtũrahoya ũngĩtũhe courage ya kũgitĩra territory iria ũtũhete. Nĩtũhete family, ũgatũhe mawĩra, ũgatũhe biacara, ũgatũhe arata, na ũgatũhe irathimo ngũrani ngũrani. Tũhe responsibility ya kũrũaga mbara cia kĩroho tũkĩgitĩra kĩrĩa ũtũhete. We waheire Jephthah ũhotani igũrũ rĩgiĩ the Amorites. Mwathani tũteithie tũmenye na ũrĩa tũheaga ũhotani rĩrĩa tũrarũa tũkĩgitĩra kĩrĩa ũtũhete na tũkaiganĩra thĩinĩ wakĩo. Nĩtũragũtĩa na tũgagũcokeria ngatho korore hamwe na gĩkumia gĩkĩ gĩothe tũtongorie na tũgĩe ũhotani thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Guo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩndacokia ngatho my brother na my sister nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani, na nĩ thengi nĩ ũndũ wa encourage na message ciaku, those comments, ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ituĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Wĩ mũrathime, wĩ kĩrathimo, na nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana. Thank you.